Ihua nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra nene harĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ngũrani o ũndũ ũmwe na kũhũthĩrwo magongona-inĩ matiganĩte. Muoroto ũrĩ kũgacĩrithia ũgemu ona kana rĩmwe gũkindĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Na itũra-inĩ rĩa Posta gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti ya Naikuru nĩkuo tũracemania na John Mbugua mũkĩra-inĩ wa barabara. Haha arĩ harĩa akoretwo akĩonjorithĩria taranda yake kuma rĩrĩa atigire wĩra kambuni-inĩ ya ũthondeki wa mahũa mwena wa Mombatha. Gwake nyũmba gũtirĩ ngũrani na mũgũnda wa mahũa, marangi ngũrani makĩhumba riri nyũmba yake, mũthondekere na magemio ma mwanya makĩgucĩrĩria maitho gũkũ, kĩonereria kĩa ũgĩ na ũgacĩru ũrĩa Mbugua arĩ naguo wĩra-inĩ ũyũ. He mahũa thondekaga maya nĩ mahũa ma mahuthi, ngĩona ũguo nĩ mahuthi, rĩrĩ na rĩhũthĩrĩte material, ĩno hũthĩrĩte plastic gũthondeka mahũa. This all is a plastic. Haha naho rĩrĩ narĩo hũthĩrĩte carrier bag. Ũgĩ ũrĩa egwatĩire rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ nĩguo Mbugua arauga akoretwo akĩhũthĩra kwĩyethera ũboco, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arahũthĩra indo ngũrani makĩria cuba na mĩkwa ya plastic ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũteo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndaruta kwa florist twahũthagĩra mahũa maya ma fresh flowers. Rĩu ndoka gũkũ ngĩona fresh flowers nĩ gũciona nĩ hinya na nĩ ciumaga after sometimes. Rĩu ngĩciria ngĩona atĩrĩrĩ hũthĩre materials nĩguo mahũa magaikara na gĩakorwo ti igũrũ mũno kĩrĩa. Igũrũ rĩa kũgemia magongona na mĩcemanio ngũrani nĩ mahũa Mbugua arauga makoretwo makĩhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ makĩria kumana na ũgĩ wake wa gũthondeka mũmbĩre ngũrani wa mahũa maya na marĩa arauga nĩ mahũthũ gũtungata. Rĩrĩa andũ merutĩre kũruta wĩra, other public people mona mũndũ ena kĩndũ kĩega magagusupport na ũgakenera wĩra waku. Ihua rĩmwe Mbugua arauga akoretwo akĩrĩendia ciringi 200 na bei ya igũrũ, ĩndĩ ona thengia ya wĩrutĩri wake nĩ wĩra arauga ũrĩ na mĩhĩnga oro ta mawĩra marĩa mangĩ. No ũthiĩ kwenderia mũndũ mũndũ akwĩria this is a simple thing, nyamũ ciakorwo gũtarwo nĩ wanyenderia, but ũgatigana nake ũgathiĩ. No na gũkiri ũguo Mbugua arĩ na rĩtana rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ na iheo itiganĩte. Your hands can produce golden things. Your hands can make you live a happy life. Your hands can do wonders. But if you don't want to use your hands, how can you survive? Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Posta gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa maina. Ũrathaka na meciria ma andũ makara.